maundu marathi thuikara oko no mundu wa kanitha gwatuika ũũ riu ni mona biũ yaria TMC ona maruto gaikara mwathani witũ arogocwo nĩ mwĩharĩirie twakĩre Ngai nyũmba. Sasa Majara unaona niko yarete ana rwimbo rugaga wahotanirwo mbaranĩra vai mukira tuge nyugo ici nigetha tweranie yetiwega twira ona hena mutumia mũrata wakwa na nĩ njũĩ aracoka bũrũri wao gĩthagĩ-inĩ kĩa hwaĩ-inĩ ũyũ tukĩrĩkia kũina ibungo ici igĩrĩ nĩwe ngwamba gwĩta gĩkĩrikane rĩtwa nani nĩ maũndũ mena maingĩ akiri nĩwe ndĩretoro rĩu okena hanini Asante.
Tutala pesa. Kwa tutapesa hanini toka ina niguo. Kwa kanisa waka mwone pesa na rwebo. Nigera na kwa hinya waka wika gaki. Bimutu biyo shoma kumenda ihenya ma. Ucio niwe kuhe wa mbere ukama. Mamuti muhurire rwero. Oyo karati mwone kwa wadi. Kaya kwa maundu mwana kulela jamisa mwani neiti. Ate dina ndege ata ikomine mwe. Jitekeria ndege. Mutiraigua. Ati micemani ndi hanyu mamenyerete gukuigua kiuga ii ni gutigwo ni ngari cia umoina. Na forward. Maundu maria maraiguikaga kuma umuthi. Mwana witu ehindai. Igatigwo ni ndege. Ngeyetekere kuo ni ndege abe atwagire ya gugukua. Toka na nikwenda kutafuta ndimo giki gagukua ngo nicio maingi. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ama nitwaje tago Wanjiru. Nimenda kutoreta kwa daya kulia Nyeri. Kama ndivyo tago Gachagua uneko gwito. Na ndate na muthenya wa muthenya gukorwo ndi guku. Wako mutawira dutaga na kabuni tago Kenya Pipeline rira muigwa twongerera maguta magwa. Mumenye kuu ndikuo turutaga. Bwana Yesu asifiwe. Ore muigwa mwero ndathikiriria kihunjio na ndeke ngwire no wenyarare kana wemene muthenya wa umuthi haria uri no reke ngwire ndukanahaie gukahe ngoma kamweke gakwinyarara gakwimena ati ukambiriria gwi consider na mundu uria ungi. Ngai ni arutaga mundu handu agagutwara handu. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa umuthi ndege nie ndire ndona bishop ati tukonana na itaga bishop Maina. No nie ndire ndacamania nake ati tukaranĩria no nĩ twaragia na thimũ tondũ nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra mũno social media na ndĩnyihĩtie Bishop Maina kũrĩa gwitũ ndĩramerĩte wĩna harambĩ na maranjĩra ingĩgathiĩ ngakwĩra awamũkĩre ngeithi ciao na njoke ndĩhoe tondũ nĩ maigua uria Bwana Karangwa uga na uria Bishop Maina mauga maumite handu haraihu matingĩciririe muthenya ũmwe no makinye haria mari no umuthi ni undu wa Ngai nikio ramona makinyete hau mari. Bishop witũ nĩ tũkoragwo Kenya Pipeline every Friday of the month nĩ tũkoragwo na kambuni ya twĩtĩkĩririe gũkoragwo twĩna mahoya nĩ tũkoragwo na mahoya nĩ tũinvitaga ahunjia na rĩu kwa unyenyekevu nĩnjũĩ muthenya wa mĩthenya nĩ gũkinyithia magũrũ kũrĩa gwitũ Kenya Pipeline na ũke ũgatũmatangirie. Bwana Yesu asifiwe. Na wakeri kĩrĩa nyuma nakĩo gĩa gwaka igongona kana nĩgetha ndũrage kanitha ĩyo kana kĩgongona kĩu kĩndirikanage o nĩ muthenya wa kerĩ ndoka ĩrĩa ĩngĩ harambĩ yarĩ taũni na ngĩũka ĩno nĩ muthenya wa kerĩ ndoka na tikuga nĩ twĩtwacemania na Bishop aca niĩ nĩ kũmũrũmĩrĩra online nĩ kwĩnjiarika ndĩnjiarikire. Bwana Yesu asifiwe. No igũrũ nĩrĩo ngĩte mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩma nĩ ndĩrarĩ na wendi mũno gũkorwo ndĩ haha ndĩgwatĩre kĩrathimo kĩu tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai andutĩte kũnene Ngai anandũĩrĩra mbara icio mũraigua ikĩrwo na ũrĩa ingĩenda gũtiga ndamwĩra mwĩtĩkie Ngai mweterere Ngai na ndũkanahaie gũgakinya handũ ũtekĩoneki. Kĩrĩgĩro kĩrĩa wĩnakĩo nĩma ikaraga wĩ thĩinĩ wakĩo. Rĩu rĩ kwendaga kuga atĩrĩrĩ ira nĩrĩo ndĩrendaga gũthiĩ arabu ndĩra postpone ona Friday nyuma nayo ya thaa inyanya ndacenjia ndauga no nginya ngorwo ndĩ gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ndacenjia flight ya ira ndacenjia thaa inyanya kũrĩ mwanake ũrĩ gũkũ ũkoragwo arĩ Aca etagwo Mũciri na Mũciri nĩ mũndũ nyendete mũno. Mũciri nĩ kĩmwana ndĩkĩũĩ gĩgĩkua mkokoteni nĩ kĩmwana njũĩ gĩtangĩendekire no ũmũthĩ ũyũ nĩ arendekana ona mamũrora na ndikĩũĩ kana Mũciri no agĩire mũndũ. Rĩu nĩ ndĩrenda kũmuongerera
onake nigetha ataranirio na aria make kigogona ni ndenda kumuongerera 5,000 nigetha nake aya onegero 5 cia kuruta umuthi no kuruta ye wa mbere ana mamenya na watu ngire aya mundu aroraga uguo unyite utwarire bishop waku munengera ono gikia kionzo-ini aponegere bishop asibuti riu mundu atoka uguo na mugeni witu wa mbere ukamucirire nawe mugeni witu wa mbere wa gwaka wa kurikia kanitha ni Mr. Mushiri uria wakuhengirie ngenenge ciringi 5,000 tumuhurire wega esa Mushiri yeye nigirira na cia kuruta tumuhurire wega Siapa ide nyuma nacio ndina 35 na mwenda gona ndikio ngumucirie ka cikinyia posta nigetha wikire wega Amen. Aya shika. Bata isi ndano sina. Negera mani digera digakira kwa msitu negero. Awa mabu, mareka ito mbalirie Frankie jega. Mwirei arawaboka nayo. Na ni atuhe ciringi 35,000 35,000. Uyu muno munyihirie muno na wa moyo indire ni ukarama kireke digira hau. Thank you kai toro murathima ire kai tumutekerie agatibone ndege huko guteria ndege maita meri otu nigetha oke githiti wendo Kenya Pipeline no mageithie tukongerera maguta hindi kikama ikarero hau mari nakone kuongerera ka munyihanyihie nigetha tutige gucoka gutigana micii tugathiaga na. Thank you. We love you. Thank you. Umuzi kumwage ngeke ngeke rukini. Kisha pesa kusoka ngeke kasi. Chama gobero. Thank you. Umuntu natobeleria wega. Ya murusu kitia kurakana kandidatura aliingia. Twina ageni agetiyo. Wairiki. Twina ageni agetiyo. Na ndaigua na rukira kumenya ageni agetiyo mwana uria mari tukoragwo manege na baingi ona wakita ni kuhura yona kama marahura uguo ona ciumbeca heka undu ciikiraga mundu no ni tukwenda kumwira ona muna tukiongerera ruhe muno mugatu understand ona ithu rucio ningi tugetu ageni agetiyo ugaye ndio agetiyo kinene ndenda nyambe ndakure andu ageni aya agitiyo ndagwita ukarugama na iguru ngimu kamuhurira rwihire wega ni sawa mugeni witu wa mbere etagwo Madam Lecho Gige na ndio mtukona ona Kenya hana mugeni wa gitiyo mugeni witu number 2 hadi mama kila kuko dhidi mugeni witu number 2 etagwo Mzee Kamau tupigie makofi mazuri Wagatatu ikaradhi Mzee Kamau. Wagatatu etagwo Mrs. Kife. No, Mr. and Mrs. Kife. Yuri amena mwuri wake. Mutima hodero wega. Thank you. Usuki nake etagwo Madam Anne wa Mwihoko. Wow, hodero wega. Ushoge nake etagwo Madam Jane Kimani. Na no amutumite
Ika na bera taku na makutumanga na besa. Mutimuhurero hirwega. Thank you. Ucio gina keta ko Madam Grace Muthoni. Unakuwa bishop. Ani no magile bang. Kai, siam sole ben. Okay, on the area. Oh, the camera. I know I content. Wow. Ucio gina keta ko riri. Mr. David. Show me what you do, David. Bob again. David. Yamoka, thank you. David, you do. Na moko ni ngito na maga. Yoyo, usiwele Daudi lo hiwe. Kama ukikakala na ngata. Oshoke nake etago. Mudomi wa UK. Oshiya online tumuhorera hirwega. Jedida Derito. Jedida. Okay. Kezia Washira. Wow, what people go there? Simon Karaoke. Simon. Okay. Mr. Kanta Mwangi. Online. Tomo horero herwega. Mr. Stephen Maina. Tuinogeweta kwa Esther daktari. Dr. Esther. Wow, tupigie makofi mazuri daktari. Haliogeweta kwa Shosho Margaret. Wow, wona Shosho Margaret. Haliogeweta kwa Rusi Maina. Eja, yaoka. Mrs. Muraya. Thank you, Muraya. James Minor. Thank you, James. Jean Wadia. Thank you, Ken. Joyce Geshamba. Thank you. Thank you, Joyce. Mama Geshamba wako ya Academy. Walisema doke. Dunia. Ndio ya dai kuti modero hiwela. And finally, Kenodia Samuel. Thank you. Ndio nitakuja begi mwana watu wa makwenda. Dobe. Ya bedeki na shi. Thank you. Thank you. Unalitiyo kinaene. Ageni kaito agetiyo. Ashio dedeka. Ohaumure ngama ina hiyo. Ukayoroha. Yemero ebuno. Nkumwika muno. Ukaiha ageni ashio dedeka. Ukana pesa cia kuwega. Akapetika kuruga gatinga na hamu. Moko toki nyato da moko kiri harabe. Moko na modu mukire. Korora ya moko kiri harabe moko kiri atia. Okakire ngide da bonne. Ojira kana kanito ndokureka. Thank you. Mugeni witu wa mbere. Angikuru pesa kuseli mwindi. Namba ya thimu nino. Mudrebe shaka shidi mwini namba ya thimu nino. 0746. Papi bili. Bili modani ni gani? Oh. Hena maitumi twendete muno wetagwo Mama Hinga ukahaha. Uka Mama Hinga
na mugeni witu wagitio tumuhurire ruhiru wega agiuka na mugeni ucio ungi wothe ungiigua ati ndanetwo marugama na iguru ukio wao mbeca turekira akaunti-inĩ ũgethi harĩa ha paybill harĩa haripa na M-Pesa paybill number ũgekĩra 247 ũgacoka ũgekĩra namba ya reference 723-006-332. Aya nĩ ageni a kanitha, ĩno nĩ kanitha tũgũcoka twĩke ageni acio angĩ nĩtiguo aya othe nĩ arĩa marĩ ageni a kanitha rĩu na gĩtĩo mama tugukoguo ndikuonaga tondu wa mahinda ndikuona kũmahe ndagĩka cia kwaria mũngĩnjĩtĩkĩria nĩ kweli nĩgetha tũhote gũteng'eria tondu acio angĩ nĩndĩramenya andũ no marathiĩ maingĩrĩte nĩgetha tũtigakorwo atĩ gũkũ ndiumanĩrĩ tũkora tũtarĩkĩtie nĩ kweli rĩngĩ tarora ma kuma kũrĩ a mama Recho Ngigi nĩarũgamana reverend na kanitha wa Born Again na ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri ikũmi karuhani 20, 30, 40, 50, 60,000 ngiri mĩrongo ĩtandatũ abarikiwe abarikiwe sana ainuliwe apewe chupa aongeze 10 neka twamuenderia twamuhe nake atuhe ngiri 10 neka twametia yuke mama yuke utimuhurire kutirwe kaka neki Mzee Kamau nake nĩarũgama na kanitha ũyũ na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ithano karuheni 10 ciringi ngiri 15 tũmũhũrĩre wega 15,000 nĩgira ngiri nĩũndũ wa karuheni nĩgira ngiri Lecho kali bewe kwa obuti mundu wake jigua haya Mr. and Mrs. Kife naomoka na shiringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ithathatũ mekĩra paybill-inĩ na macoka mongerera 12,000 no 14,000 matuhe 20,000 tumahurire wega mĩrongo ĩrĩ nathĩrĩrio mwe ndũkenane ũkana mugeni witũ wĩtagwo Mr. James Maina ng'anga sorry James Maina nitatamu kuna rangi ile ndio ndio ile ala hekili list Mr. James Maina nake nĩmũgeni witũ wa gĩtĩo atuhe 20,000 Rakenuthia makenuthia nake nĩarũgama na reverend na kanitha wa Born Again na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 10,000 kamũhũrĩra wega ndio mwetu kila haha 247 wow
Sio. Hadi kile na senza. Ukugete agora ikomi. Okay, leo ka elia ikenda hali isio. Hey, mtume maradi mo. Thank you. Kazi ya vitu nake. Na maina uthikiririe ageni yaku agiti. Kazi ya vitu nake. Ni atuhe shilingi ngiri ngenenge 5,000. Tumurero biro. Hakuna kile. Yogereke. Ini hale tu asulta. Dia kada lagi tu kita sigiste tu. Itu kan tu kita sigiste ni. Mereka yogereke oi. Oyo kone ginegeri. Mwana kwa ni atu hegiri ikomi na karamu ni agora giri. Arata ani na mahiga. O haria muri rugawa ine. Na muge haha. Mamaina na wamwagi na mwiletu wake ina mwanake wake ukaina ndio mleto na wahiga. Una wendo munene muno. Aigua nyina wahinga. Mama hinga nake ni atuhe 30,000. Tukimhoria roho. Mshishi. Mutumia murata wake witagwo Lydia. Manya wina nake amutumira 3,000. Tukimhoria roho. Kaigua madiki hadi mwini ningine ya kuongereire inge ithathatũ ige cuma thate plus ithatũ 33 plus ithathatũ 39 etiguo aya oigwe nyina wahinga kana ndũngĩenda gũtuĩke mũrata waku ĩ mũrata ũmwe wake wa nyina wahinga ningĩ nake oka atuhe 5,000 rĩu koguo tũkinyĩtie 44 mũtimũhũrĩre wĩ wega. Oyo mwanake wake rĩ mwanake wake na mutumia wake nicio icio nimekuongereire no kana mukoma na ngira nĩgetha matũtare maũndũ marĩa mamagicĩirie kama no ngiri mwena mutumia mũndũ amakaga date wega ndandika hatirĩ matiko kĩnengera ngiri ndĩramuohora ũrĩa gĩthĩa nini gĩthiĩ na karamu kamwe nĩ mũndũ cenjanagia nĩaga ndakĩhĩtia ĩthĩ karamu githĩ ti kamwe bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Ũyũ nake rĩ nĩ mũtumia wa mwanake wake ũgwĩtwo Hinga nake manake nĩoka na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000 mũtimũhũrĩre rũhĩ wega. Ũcoke mũthuri waku gaka ũcoke mũrĩre ũrutire ngĩ kana kunekele kinya gaka ona ta hena ngiri ĩngĩ yatigwo ĩkĩũria wathika atĩ ona mũkwandĩkana kau ũnake na mũtumia mũrata waku okay iyo ũyũ nake kũrĩ wa haraihu onawe mũrata tondũ no mũige kũraihu kũigua haku mama ida nũgoka Maria kirathimo amen. Nake mũrata wake nĩoka na ciringi 5,000 mũtimũhũrĩre rũhĩ wega. Gacuba nĩ gaka nako ũkũnengerwo 3. Uga gacuba tũtũ twakuruga tuĩka nĩ karehe kĩrathimo kau nĩ kangĩ gathiĩ ũguo kĩmũrutĩre ngiri tũramũkorwo ngiri kana mũkorwo ndigũgwetia kĩndũ wethiĩ tu wĩna ngĩ
Haya. Kani aletwa Margaret Waitu mate hara Margaret ni atuhe shilingi ngiri ĩngĩ 40,000. Idiuke tu. Ikujuba kama todo wetu. Kutiri na nini? Kwa nini daktari? Sasa popoa. Haya. Koma. Ili tukakale. Ili tukagathomere ũndagĩtarĩ. Kauga kiugo kĩega mũno kĩageni. Karangũni ndoka kũhanda mbegũ nĩgetha Mwathani ahe wĩra. Kutuge Mwathani amũhe wĩra. Lakini ũthomete rĩ, no karĩkia gũthoma. Ithe Mwathani abatiĩ kũheo wĩra. Na ngiri na maoka na ciringi 5,000 ngiri na ekĩra thimũ-inĩ na ongerera 1,000 ĩno ũgatuĩka mbegũ ĩkũhingĩrĩre Ngai akũhe wĩra. Arĩria mũirĩtu ũkĩra thimũ ũheo wĩra. Arata a Margaret mwĩkũ Tutulie dikole tutimanarai. Tutulie dikole tutimanarai. Tende. Tutusuka le tuagira raini piu. Le tuagira. Hana toki. Kile hedu toki boni. Lecho. Hekini. Eko kera yake. Ora mo yetu suveno. Adira trene. Yako kera mana matano. Nigetha on agĩe na cuba ya gũthiaga akĩnyuaga maĩ tondũ nĩ akuona wĩra. Rĩu muongerere ngiri. Nĩ ndagĩtarĩ, no ũgagũthondeka mũciĩ. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Rĩu ngerera matano, rĩu no ngiri tũkũnengerwo nĩ Rachel. Gacuba gaku rĩu kĩnako na thayũ. Haya. Mũratho waku nĩakuongerera ngiri. Ngai akũrathime Margaret. Wetagwo Mrs. Moraya. Na nini tetagwo Mr. Okay. Kai, karorama. Wabiri mtugutiri muno tari mbeca. Kuri marĩtwa makoragwo me mambia. Rĩtwa ta Moraya. Na Mrs. Moraya nake nĩ atũhe ndũhe cuba nĩ atũhe ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 20,000 20,000. Moraya gaka arĩ gũkũnyongererwo ngiri ũcokie guoko mũtumia nĩ oĩ gĩgatũma akwĩrwo ũcokie guoko. Okay. Mr. Moraya. Wow, Karorama. Mr. Moraya nake nĩamũgenda 2,000. Tara mũtumia ũyũ nĩgetha ake kanitha-rĩ ebangĩte biũ etagwo Jane Wandia na ecokanĩrĩirie biũ nĩgetha kanitha ũrĩke no kana ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ
ngiri mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe 21,000. Ashindana wapi nini? Nikiwa na hiyo huko. Halo. Halo. Mbona Mr. Gishamba, hapo kwa mama na shilingi iko. Ndio kwa ndio mwana. Na ni hali au makora hiyo. Hapo kule ya busi ya wina ni agioka. Na ndio maana yatomana na shilingi iko. Mtu mmoja ndio ndio. Kama mtu aliyemuvinga muno, to busi agioka ni agakora wina karamukero nyumba. Iya mu da hele gimona. Na gaiya mu ra. Mu ra ndio ndio. Mwanga. Abishapana ngo maura natumanira. Na atumana na shilingi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ. Shilingi ngiri 10. Mutimuhurira rũbĩrĩ wega. Ekira ngiri ithathatũ haha na acoka ongerera ngiri ĩmwe, koguo nĩ aruta 7,000. Wow, taigua tetapo reverend tetapo Naomi gena wagĩtonga reverend nĩ mũrata wakwa ndiuma mũgeni oro na hanini no tondũ reverend nĩ mũthĩnjĩri wakwa ndauga ndegũtuĩka mũgeni na aruta ngiri 25,000 Karorai, huyu ni ndoto yake. Hatukuishi mwadhani anamhete riri. Mutire gukura, mutimuhurire rũbĩrĩ wega. Ngienda maũndũ maku hamwe. Ndũkeruta besoro. Nĩo magũrire kamera. Nĩo mbeleno. Arora. Ana mali kirathimo. Ndio mwana. Na kaidi gake nako. Oneno ke. Mugurire no ke. Sawa tu basi. Bila mwili tu akula okura. Akayo tu akena kore. Matima gani? Ile tu akena kore. Ile kena pesa. Akokanta idano, mtima hudere ndio. Idano. Ona ke mitumo. Ona ke nyoka au kanidhori ke na 5,000. Tumo hudere ndio. Tugatuli. Mr. Kennedy Kariuki nake auga representative ya kanitha na aheana 10,000. Bro. Sawa. Sister yake ito kwa Dominion ni atumana na shilingi ngiri 10. Mudai ndio wega. Gai, arone mudulio da moya. Oyo. Oyo anu. Taigua haha na nini kuandelea. Taigua hii. Kwa hiyo ndio miaka 20
Oyu kali atonya kuguita gukanitha. No ndio mbere ya kwedi neka gape. Ya thiaga. Oyi. Anena na ndio reverend. Kule ametada wewe. Aratuma ngiri 17. Kumbo mudu. Na miaka to ndari atonya kuori. Ni atuika member wa Born Again. Kumbo moja le kama hapo. Ni kuna kumtabira wa Ngai. Ndio kunyogerera wako ninja. Hindi. Eno. 247 eno. Lakini chama ya mambo kile. Bekire pesa. Bona tuoki kwa upai kule nie. Ndio mtikete. Wow, kaya tukale shuba ya kuno wale hero lecho. Niongera ngiri ya 5 kwa kuambe kuna 2000. Ndio hiyo hero. Wow. Adikiriye ni naomba doni. Ni naomba doni shufendo. Yatenda kwa sele hane na goya ati. Nino shufendo wangu ndo mama. Ajira kunege. Na ino tukaheani. Atukambesokia haje yuri. Eno inuke nayo. Kugithie wiro thiage nayo. Tondu ni kirathimo. Kugeithie yuri. Aya. No radio wega. Shuka ina fafu. Thank you. Kaya no radio. Thank you. Ukanida vitu hapo na gani aduli no maroge ndeka. Biso, uko bikale ha atia gara. Ega na kuko ngoro. Wewe mulini wangu. Wana reverend tuti. Kwenda rege tu kinaga. Anoka ni kapera na gakega tsoge polo. Tena ndio kana kwa hapo wale. Waitero tikanaki. Egero na mtu gatero vitu. Kaide. Wow. Ono mudo werorera bahiga. Akamukiria 500. Lakini kwa nini wewe? Sana. Dikireliani. Kuma kuri Pastor Dorcas Rigadi. Pastor Dorcas Rigadi. Tukana kuhota utangaza wega. Na muthuri wake Rigadi Gachagua. Nani amugeithia muno ni mwageithika. Nake ni atumana na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 400,000. Utirani tunaendelea. Kuma kule Pastor Dorcas Rigadi. Na muthuri wake Rigathi Gachagua. Na mauga kanitha wa Born Again ureke. Na matoma ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 400,000. Ciringi ngiri 400. Mutuge marathimwo. Wabarikiwe. Wow. No turathie wega. Uweta kwa bishopu. Paulo njogo. Mpaka wapi? Mutimo ngero herwe. Thank you. Haya.
mahorere ndamenya twina ageni ingi muno agitio no he roho ũranjiguithia atĩ mwena ũyũ wĩna mbeca kanitha mwathani akumio rũgamai na igũrũ inyuothe kwambĩrĩria haha coko rũgamai ucoke na gĩtĩo kĩnene gucia kĩondo gĩrĩa mbere andũ aya Ngai moke marĩte raini nginya harĩa ageni gĩtĩo makinyĩte ĩtiguo tugerere haha enda mwena ũyũ watu wote hata kama iko simu twende tu pale usijali kitu ya kwanza ni kufika hapo usalimie reverend twende mutigere ndĩramwĩra maũndũ me mega haha rũgama ndĩrenda wone ĩno harambe nĩ ihenya ũkanya ĩyo hau gũtirĩ handũ hangĩ rĩu nginya andũ online nĩ haha